Assalamu alaikum. Marasta, brother and sister. Ja, wagwan. Uko eh? Naona watoto hakuna. Ama kuna watoto wasima. Watoto wote saseni. Bas, niye na niye ndemwe gatetago mutaramu Jaiboro. Mundu wa iheo nyingi. Na ngwamba kuoya kahinda gaka njire Ngai ni thengio. Ni tondu wa kuhe kiheo kia mihumo ndaririkana kuri twaranĩrĩirie nao tukirugia mwaka makĩra Ngai iyo ciugo ta iria nderire Ngai tukirugia mwaka ona rĩngĩ makĩra Ngai ciugo ciarĩ na hinya gũkĩra ciakwa no mũthĩ matirĩ ho ona ndathiĩ kũraihu mũno kũrĩ tũkenanirie nao kĩroko na thaa ici angĩona nĩ athike harĩ ũndũ njĩkĩte Ngai
Hari undu webikite Ngai umuno gocitige cokerere Ngai ucio tuhete mihũmũ. Ngwenda gucokia ngatho nĩ tondũ wanyu inyuothe mwĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. No njage ciugo nyingĩ mũno cia kuga tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrathugundire atĩ nĩ mũgũka kuona njĩra igũrũ, nĩ harĩ ũndũ ndĩrerire andũ tũraragia nao, ndĩramera atĩrĩrĩ, andũ acio matũre marathimĩtwo nĩ Ngai. Tondũ andũ acio nĩ mangĩrathire TV iria cirĩ igweta mũno gũkũ Kenya na nĩ moyaine na andũ acio. Ona korwo mũtioine no icio TV iria cigweta mũno na gũkĩra Njambu, nĩ mũtingĩrathire kuo. Koguo niĩ ndĩrĩkiuga no njugire atĩrĩrĩ, Ngai witũ amũrathime. Ũrĩa wambĩrĩirie na rĩciria rĩu rĩa kuga atĩ nĩ tũgũthiĩ kuona njĩra igũrũ, ona tũkĩmenyegeragwo nĩ Ann Gacaũ atĩ nĩwe mwene maũndũ mothe. Ann Gacaũ nĩ mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa ũrĩa wa kamera, na ndanaumĩra arĩa angĩ makiumĩra ndinamenya nĩkĩ. Ann Gacaũ hĩndĩ mwanjĩtire harĩa handũ hetagwo SNL, ngĩnjũria ciũria nyingĩ. We Ann Gacaũ we, rĩu ngwĩciria nĩ wakĩona rĩu twĩna timu nene na nĩ ũĩ no harĩa mwendaga gũthũkio mũtwe nĩ mathahinga na no wega ndarĩ no korwo nĩ akĩrora no wega. Nĩ ndĩrakenire mũno itanamba kwaria maũndũ marĩa ndĩrenda kwaria nĩ tondũ wa itua rĩu macambĩki maratuire, na nĩ ũndũ ũrĩa nguga ngwenda kũmũkaribisha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Njuge Ngai amũrathime, mũigue mwĩ mũciĩ, mũndũ aigue harĩa hamwagĩrĩire. Ĩno ũguo tũikarĩte nĩ area ya Njambu TV. Njambu TV arĩa megũkĩte mbere nĩ mũĩ nĩ na kũu, na arĩa moĩ ta mũtungatĩri ũrĩa nĩũĩ Njambu TV ona ndĩrĩ hau, ĩ kũndũ kũraihu mũno kuma harĩa ĩrĩ, tondũ wĩna gũkũ thĩ ona wĩikarĩte igũrũ wa studio. Mũikarĩte igũrũ rĩa studio nĩ arohobothi ndũĩ no gũkorwo marakĩona kanyũmba hau, no harĩa maikarĩte igũrũ wa studio, na ĩ kũndũ kũraihu mũno kuma harĩa hau reception ĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, kwĩ mũndũ ndaigua akĩnjũria atĩrĩrĩ, kaĩ Njĩibũrũ gatwĩtire studio na nyũmba ti ndĩku? Nyũmba icio ũrona haha nĩ cia aruti a wĩra, ndĩraugire matigũcoka gũkombora nyũmba. Nĩ ũru mũno mũndũ akoragwo arathiĩ Njambu TV na ĩna rĩtwa inene acokage gũthiĩ kũruta mbia ahingagĩrwo nyũmba. Ndĩrauga ngũmakĩra nyũmba ona kũrĩa igũrũ kwĩna ingĩ gũkũ ngoroba-inĩ, ndĩrenda cirĩke ndĩmahe mũndũ cabi yake parking ndũrakĩona nĩ nene, ĩthinya o ndũrakĩona nĩ weo, ithe hau ti hega. Rĩu arĩa makiugaga atĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra ndĩ wiki rĩ manjũrie tũtikomera mathece nja tũkomera morie rohobo. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩthiĩ kwaria tondũ no njarie ndiganĩrwo, nĩ nguga mũndũ wothe wĩrutĩire kĩndũ-inĩ gĩake. Rohobothi gwĩtĩkie mũrĩ andũ a bata, ta makaigongona rĩrĩ andũ a Ngai niĩ ndirutĩte ona ndururu. Macambĩki maya nĩmo maraugire niĩ Njĩibũrũ ndikerutĩre mbeca, nĩ mekwĩrugĩra, nĩ mekwĩgũrĩra mbũri, nĩ mekwĩĩkĩra atĩa. Tũrai mũrathimĩtwo nĩ Ngai. Amen. Kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria tarai moko ũguo mũndũ wothe, iga ũguo tiga niĩ no ũhũthie, no ũnjirĩre mĩaka ona we taiga moko ũguo brother, iga moko ũguo, no ũnjirĩre mĩaka rĩngĩ ũnjirĩre ũnini kana ũnjirĩre ũkũrũ, no ndũĩ ũrĩa twendanaga nakĩ na Ngai wakwa nĩguo. Koguo reke ngũrathimithie, moko macio maku Ngai amahe thayũ, moko macio maku Ngai amahe gĩkeno, moko macio maku Ngai amahe ũtonga. Okorwo wĩriragĩria ngari Ngai akũhe, okorwo wĩriragĩria mũgũnda Ngai akũhe, okorwo wĩriragĩria mũtumia Ngai akũhe, okorwo wĩriragĩria mũthuri Ngai akũhe. Ngai akũhe ũgima wa mwĩrĩ, akwehererie mĩrimũ, akwehererie aici, akwehererie arogi, akwehererie hoi mĩhianano, akwehererie macira, akũhe kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie, na makĩria mũno akũhe thayũ wa ngoro na akũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mũrathimwo mũno, ti kawaida atĩ mũndũ kuga atĩ ndathiĩ kũrugĩra boss, ti kawaida. Ani, ti kawaida. Rekei twarie ma. Nĩ kawaida. Kuma rĩrĩa waciarirwo wonete andũ aigana marathiĩ kũgeithia boss.
aige muno ati aige onete igana aige muno aje kurugira boss bosi nä maruganagira nyanini må no mathiaga kuona bosi nawakerugira ona gutire andu aya matikirathimwo mundu gutonya mbura andu aya othe matahanene na aria angi mena hoitire niki kiratuma umahuthie nduke na nguo hana makonia no korwo hena andu anduthio no mahe reflector murathimo muno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩu mwĩrutĩire mũgoka gũkũ mũraiga gũkũ mũkĩruga ndĩraumire so tondũ nĩndĩretĩtwo so ya mũgithi nĩ mũirĩtu ũretwo Penirita na ithuĩ tũrarĩ na mũgithi hwaĩ na ndanandeho onakĩo na tondũ ũraiguo Penirita ũmenye ũcio nĩ thirĩ eha Peni ũmenye ũcio nĩ thirĩ ũmenye ũcio nĩ thirĩ ndũnandeho onakĩ hwaĩ mundu agaruruka guo riu rĩrĩa ndĩraumire kũrĩa studio itanamba kũinũka ndĩrakorire gũkũ ihũrĩtie andũ arĩa marerugagĩra maraugire ithuĩ no ithuĩ Masterchef nĩ ũru mũno korwo twathomeire kũruga na tũcoke twethe andũ angĩ tũruge mararuga marathĩnja ũtukũ mareka maũndũ marĩa mothe marekaga mũrathimwo mũno nĩ Ngai tondũ niĩ no njage ciugo nyingĩ cia kwaria na cia kũmwĩra no njuge mũrathimwo nĩ Ngai thĩinĩ wa station ĩno ĩtagwo Jambo TV ndamĩambĩrĩirie mwaka wa 2018 na ngurubu ĩyo mũkoragwo nayo ĩtagwo Jambo TV Masabik ndamĩhingũrĩte twambĩrĩria gwaka gũkũ studio ici cia Jambo TV tondũ ndamĩhingũrire mweri 11 arĩa mamĩonaga mweri wa 6 2017 hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorirwo ndambĩrĩria gũthugunda ũrĩa ngũhingũra kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo TV nĩguo ndambĩrĩria gũkorwo ndambĩrĩria gũthugunda tondũ ũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ndĩraiguĩte akiuga atĩrĩrĩ Njaibũrũ nĩoya macambĩki maitũ na mahingũrĩra ngurubu